Ririkana kaunti iticenjetie ni 47 maseneta 147 abunge atumia 110 mari ateti kiumbe haya kana ateti matari na ciama abunge nao ni 958 na icigo cia ubunge guku bururi-ini ni 290 ma MCA aria marethana na iturwa cia MCA marugamirire wodi itiganite ni 5,845 na ici nicio wodi iria turi nacio guku bururi-ini kana maya nimo mathenya maria mari kuo wodi 1,450 aya nio ahoraniri aria bururi wa Kenya wana corona mari aingi muno mari ateti kiumbe kuma mwaka ucio wa 1992 niki turagweta mwaka uyu ni gukorwo uyu niguo mwaka uria uteti wa ciama nyingi wanjiririe guku bururi-ini ni ukuririkana mbere ya mwaka uyu wa 1992 gucoka na thutha kiama gia KANU nikio giatongoragia kirigiki guku bururi-ini mwaka ucio wa 1992 nirio uteti wa ciama nyingi waingirire no niguo mwaka uria ateti kiumbe marahuranira ituro itiganite mari na gikiro kinene muno haya niki kiratuma ahuraniri aya mari andu kiumbe hihi makorwo makiyumiria kana maingihe uguo mwaka uyu kirigithane miaka ya na hau kabere undu wa mbere ni kwa kuiganira na ciama cia uteti thutha wa ithurano cia wamurani gutabanio aria mataiganiire ririkana matigiritio ni watho kana watho ni witikiritie angikorwo ndunaiganira na kiama kina no oume thiini wa kiama kiu kia uteti uhuranire gituro kiria ukwendaga uri muteti kiumbe kiu nikio gitumi kia mbere gitumi gia kere itumi cingi ikihanwo ni ofisi ya wandikithia wa ciama guku bururi-ini ni ati kuri no menyo woria muteti angiyandikithia ati umenyo ucio kana mutataro ucio ni ukoretwo ugithina mbere na kuhunjio na gikiro kinene na kumenya kana gikiro kinene uguo ateti riu meno menyo makiria ukiringithania ona gutika miaka na hau kabere no mari no menyo ucio no riu mwaka uyu ugi ucio ni utambitio na gikiro kinene muno makiria ningi uhuthu wa mutaratara wa kwiyandikithia uhoro uyu ukiheanwo ni Anderito no urugamiriri wa ofisi ya wandikithia wa ciama guku bururi-ini tondu ririkana ateti kiumbe ni mangireyandikithire makihuthira thimu ciao kana nginya rurenda-ini makiyandikithia nigetha mamenyithio ofisi yo marahuranira iturwa iria marenda mari ateti kiumbe haya kuma hau turore nigetha mundu ahuranire giturwa ri muteti kiumbe ni maundu mariku agerire gukorwo akirumirira wa mbere ndagakorwo kiama-ini oro giothe kia uteti mieri 3 mbere ya githurano kinene mieri 3 mbere ya githurano kinene gukinya tariki 9 mweri uyu turi mundu ndagakorwo ari kiama-ini oro giothe kia uteti na nigetha uhoro uyu wikirwo mukonde ni commission ya ithurano na mihaka IBC no nginya unengerwo certificate ni ofisi ya wandikithia wa ciama iria rugamirĩirwo ni Anderito ita njira ya kuonania ndukoretwo kiama-ini oro giothe kia uteti ninge no nginya anyitwo mbaru ni arumiriri 2,000 thiini wa kaunti itanyiheire 24 guku bururi-ini ririkana kaunti ciothe 47 nuthu ya kaunti ici cioyagwo iri kaunti 24 haha ni hatumite aria marahuranira iturwa ici mari ateti kiumbe makorwo na mateta kana makorwo na makaya ni gukorwo makoretwo makira commission ya IBC ati ni iramahinyiriria tondu watho uyu wa irore 2,000 marendekana moe irore 2,000 kuma hari kaunti 24 na iri ta njira ya kuonania irore ici cianengeranwo na mundu kwiyendera no nginya manengerane photocopy kana kibandi kia aria moya irore ici kuma kurio oguo ni kuga muteti kana muhoraniri kiumbe oka kuri ni anjiti kirore giakwa riu to kirore tu mundu ucio ekwoya nigetha atware kuri commission ya IBC ni ekwoya nginya photocopy ya kibandi giakwa nigetha athie kuonia IBC ati ni kirore giakwa aroire ti maratathi maroire maracoka marahe mundu wira ekire irore 2,000 hari kaunti ni njira ya IBC ya gutigirira irore ici nima cioyo kuma kuri muingi kuria matura-ini undu wa keri andu aya 2,000 angikorwo ndi muteti kiumbe kana ndirahuranira giturwa ndi mundu kiumbe ndingithie kuoya irore kuma kuri amemba a ciama ingi cia uteti koguo ndagukora ngioya kirore kuma kuri we ukinjikirira kana ukihe kirore giaku
na photocopy ya kibande giaku ndwagarire gukorwo wi mumemba mwandikithie wa kiama kingi oro giothe koguo ndo akoi mumemba wa kiama kingi oro giothe kia uteti guku bururi-ini nigetha kirore kiu gitikirwo ni commission ya IEBC. Haya undu ucio ngi ni ati irore icio ingia kuhanana na ibande iria iheanitwo IEBC no guikia eguikia mundu ucio ja ningi no nginya makorwo makiheana ruri ruria o muteti kana o muhuraniri kiumbe kuhuthira na ruri ruru rutiagarire gukorwo ruhanaine na ruri rwa kiama kingi oro giothe gia uteti bururi-ini kana ruhanaine na ruri rwa mundu ungi onake urahoranira ari muteti kiumbe. Ningi makiria yoguo no nginya muhonani ucio akorwo na wabici iraruta wira. Tukiaria oro wabici iraruta wira ni korani wabici yo ni hinguragwo na mundu ungikona kiuria oro giothe iguru ria muteti ucio no aingire thiini wa wabici yo na commission ya IEBC egienda guthorima kana kurora kana wabici ino iri kuo no aingire thiini wa wabici iyo. Koguo no nginya maheane mari kan uhoro wa haria wabici yo iri na address ya ithanduku ria wabici iyo. Haya turore gituro gia president haha niho wirori ririkana hau kabarani twagutariria ahuraniri kiumbe ni 46 no riu mari yothe tutukanitie na aya ngiri ni ahuraniri 55 aya othe magarire kuhitukio ni IEBC tugikinya tariki 13 mweri uyu turi nirio ahuraniri yothe agituro gia president na nginya magavana magarire gukinya mbere ya commission ya IEBC mari hamwe na aria magakorwo mari anini yao ani kirona nderetio ya aria marahonera gituro gia president magiethana na anini yao. Uyu niguo muthenya wa muthia matwari maritwo mao na anini yao kuri commission ya IEBC. Thutha ucio commission ya IEBC icabithie maratathi ma guikia kura thutha wa guthurima maritwo maya. Riu haha niho kiuria kiri ahuraniri ayo the magihitukio ri iratathi ria guikia kura rigakorwo rihana atia tondu mahitukio mari yothe ni commission ya IEBC no ginya omwe wao ena kihoto gia gukorwo iratathi-ini ria guikia kura hakona ritwa riake bisha na kiama kiria ararugama nakio kana ko ararugama ari muteti kiumbe nigetha uhote guikia kura kana uhote guthurana. Ona gutuika matihitukitio ni IEBC mahitukio ni IEBC aria me gukorwo matakinyitie gikiro gia kuhuranira gituro gia president makrohi matari na irore makoro mena mashira marathi na mbere kana manakunde ko cioho acio othe ni kweherio me kweherio no ari othe me gutigara no nginya maritwo ma macabithio iratathi-ini ria guikia kura. Haya acio othe 55 marethana na gituro gia president ndirenda tutue itua twiciririe ati IEBC hihi tutue ni amahitukie mari othe. Undu ungi ni ati gatiba gicunji kia 138 2B kana muhari wa 2B ugite githurano kiagarire gutirio muhuraniri wa gituro gia president kana munini wake agikua mbere ya githurano. Uguo ni kuga hari acio 55 umwe wao agikua githurano kiu no gutirio gitiragio gikarugamio koguo gitikahanika tariki 9 mweri wa kanana gigacoka kuhanika thutha ucio uria rahuranira umwe wacio agikua kana munini wao. Koguo angikoro kwa muhiano ni ndirahuranira gituro kiu ndirugu wa kiama kina kana ndimuteti kiumbe munini wako agikua githurano kiu gitingitabanio na nikio commission ya IEBC yuragia ruhonge rwa borithi guku bururi-ini rugitire andu acio othe 55 aria marethana gituro gia president iri ta njira ya gutigirira ni agitire wega tondu umwe wangikua githurano kiu ni kiaharagana. Haya undu ucio ngi ni kuri na ndereti ukorwo igitabanio mweri wa mugonja ririkana na gutabanio iri maita meri hari ndereti ino ri o ringi ahoranĩria ciothe mari na kihoto gia gwikinyia mbere ya kamiti iri iratabarira ndereti iyo nigetha morie ciuria iria ciothe makorio macokerie muingi wa bururi wa Kenya. Riu ta wicirie ari othe twatariria hau kabere 55 ni ahitukie ni IEBC ndereti ino igakorwo na tumetha 55 nigetha othe morio ciuria hamwe kana ni kugayanie kagayanio magayanirio othe kiumia giki kiumia kiu kigi tondu ririkana othe mbere ya watho gutekumakania wina arumiriri igana gutekumakania ritwa riaku ni ririku
mbere ya watho muiganaine inyuothe 55 giki nikio kibarua kiria kiri mbere ya commission ya ithurano na mihaka IEBC. Haya, karatathi kau totararia ka guikia kura kana ga guthurana ri ririkana marĩtwa macio macabithagio na mũtaratara nĩ mũtaratara ũtari atĩa marũmagĩrĩra marĩtwa kana ĩrĩa twĩtaga alphabetical order na rĩtwa rĩrĩa rĩhũthĩkaga nĩ rĩtwa rĩa mũthia kana rĩrĩa twĩtaga surname. Koguo kwa mũhiano rĩu nĩ ta ndĩrahũranĩra gĩturwa gĩa o president gũkũ bũrũri-inĩ rĩtwa rĩakwa rĩa mbere nĩ Paul, rĩu rĩngĩ nĩ Mũriũki na rĩa mũico nĩ Mũcoki. Rĩtwa rĩu rĩa mũthia Mũcoki nĩrĩo rĩhũthĩkaga. Koguo o ũrĩa rĩtwa rĩaku rĩroka mbere thĩinĩ wa alphabet, kwa mũhiano ĩkorwo rĩtwa rĩa mũthia rĩa mbere rĩtwa rĩaku rĩa mũthia nĩ kwa mũhiano rĩtwa ta Ayano, ũguo nĩ kuga harĩ iratathi rĩa gũikia kura rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩgakorwo rĩrĩ harĩa mbere. Angĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩ rĩtwa rĩake rĩa mũthia nĩ Atani, rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩgakorwo rĩrĩ haha mũthia. No hena ũngĩ ingĩenda tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo igũrũ rĩaguo. Commission ya IEBC ona marĩtwa maya mangĩingĩha, commission ya IEBC ndĩgakorwo gĩkũhe maratathi merĩ kana matatũ, no nginya iratathi rĩu rĩkorwo rĩrĩ rĩmwe. Koguo acio marahũranĩra gĩturwa kĩu 55 mangĩhĩtũkio marĩ othe, iratathi rĩu nĩ kũneneha rĩ kũneneha kana nĩ kũraiha rĩ kũraiha na rĩarame nĩgetha othe maiganĩre, no ti maratathi atĩ merĩ kana kabuku rahumbũria. Rĩgakorwo rĩrĩ iratathi rĩmwe. Kĩrĩa IEBC ĩgwĩka, maratathi macio magacabithio marĩ manene gũkĩra ũrĩa tũmamenyerete nĩgetha makorwo makĩiganĩra. Haya, koguo nĩ twacokia kĩũria gĩkĩ, maratathi megũikara atĩa kana magũkorwo maikaire atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa commission ya IEBC ĩrĩa ĩrĩ na wĩra wa kũrũgamĩrĩra ithurano gũkũ bũrũri na kũheana maumĩrĩra ĩrĩ nakĩo igũrũ rĩgiĩ ũingĩ wa ahũranĩri marĩ ateti kĩũmbe arĩa magakorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Na ningĩ no toguo twagĩtararia no nginya othe makorwo makĩgitĩrwo, na rĩrĩa magitĩrwo magitagĩrwo hamwe na mĩciĩ yao. Koguo tuge kwa mũhiano nĩ niĩ ngũgitĩrwo, mũnini wakwa agitĩrwo, na family yakwa mũtumia wakwa agitĩrwo, na mũtumia wa mũnini wakwa, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra gĩthurano gĩtinatĩrio kana nĩ gĩathiĩ na mbere na njĩra ya waragania. Maya na maũndũ marĩa makoragwo makĩhanĩka, tondũ kaingĩ twagweta gĩthurano andũ aingĩ meciragia ũhoro wa kambĩini, gũikia kura, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ makoragwo makĩhanĩka. Haya, tũrĩkĩrĩrie na ndũmĩrĩri cigana ona. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Mondia arauga ona gũtuĩka ũingĩ wa andũ arĩa marahũranĩra kana marethana na iturwa ici nĩ kuonania ona wĩyathi witũ kana democracy itũ nĩ irathiĩ ĩkũrĩte. Ũcio nĩ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Joe Mondia. George Kenyate arauga atũrĩrwo kuma Mũrang'a Mathioya ka Macharia. We arauga oĩ mbarathi nĩ igĩrĩ, no mũndũ ũgwĩtwo George ririkana mbere ya watho icio ciothe nĩ mbarathi 55. Haya, Eunice Gĩthogori wa Londiani arauga tũrĩ hamwe mũno, na arauga nĩ twataũkĩrwo hau hogitĩri nĩ twamenya kĩrĩa gĩtũmaga arĩa othe marahonera gĩturwa gĩa president na rĩrĩa mena mĩcemanio makoragwo na andũ marũgamĩte thutha wao matetĩkagĩra ũmakuhĩrĩrie. Nĩma mũndũ gwĩtwo Eunice tondũ no nginya makorwo makĩgitĩrwo. Shiro Sylvia kuma mwena wa Gatundu North Kanyoni arauga ateti nĩ mũritũ na arĩkorwo mawatho maya marũmagĩrĩrwo ma kũrũgamĩrĩra gĩthurano nĩ marũmagĩrĩrwo rĩrĩa nginya ateti maingĩra thĩinĩ wa iturwa ici. Rose Mukumbo kuma kũrĩa Gatwe arauga mũthĩ nĩ twataũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ ahũranĩri a gĩturwa gĩa president. Haya, Mwagika Flora arauga hau hagĩkuo nĩ hamakia, ũguo nĩguo watho ugĩte gĩcunjĩ kĩa 138. Ndirango wa farm kuma kũrĩa mwena wa Sagana na ngatho cia mwanya Gĩthua-Koine. Na mũndũ gwĩtwo Isaac Gige kuma kũrĩa Kieni tukamũcokeria ngatho cia mwanya. Mũrage wa Kĩgoco na kĩrauga nĩ twataũkĩrwo wega, na ona makĩheagwo ũgitĩri nĩ rũhonge rwa borithi kana rwa ũgitĩri nĩ rũrũmbũiye ũgitĩri na mĩena yothe, ateti magitĩrwo na nginya aikia a kura magitĩrwo, tondũ no nĩ manyitaga itemi inene harĩ
githurano. Haya, Kenny Caesar sarauga riu ni ciomburane. Ninge tukirikiria ririkana campaign kurigana watho wa IBC tianjiririe uteti uria ukoretwo kiono ugithie na mbere ateti ucio ngimori kana ni uteti marahura megukwira aca ni gucemania turacemania na muingi nigetha tuterete kana twarerie maundu mangi matiganite no ti uteti kurigana watho wa IBC uteti ukanjiriria tariki 28 mweri uyu turi riu kuma hindi yo nirio kuona ngobia ikianjiriria t-shirt mafandiko no gukinya ihinda riri uteti ndwanjiririe na mweri wa gatatu mwaka uyu turi muhuraniri wa gituro gia president oikanita Ekuru Aukot wa kiama kia Third Way Alliance ni andikire commission ya IBC marwa akimera ati mutongoria wa kanori rahuranira rungu rwa ngwataniro ya Kenya Kwanza William Samoei Ruto na Raila Odinga wa Azimio One Kenya Alliance ni maunite matho ni gukorwo makihura uteti na IBC commission ya IBC kiandikira wofici ya thitango cia muingi marwa akimiuria ithuthurie uhoro uyu no tugitarire tumenye uri ugukorwo ugithie na mbere twacokeria ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitania na irio thiini wa mohoro na nginya Taūkīrwo turi na mwihoko ni wa Taūkīrwo ni njitago muriuki wa mucoki tuma hamwe na Njoki Chege ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya cioko na riu kirio gwika o ta mutugo ekugia na utuko mwega. No ngina ujire kira kirathi na mbere Sami ndakwirwo ni uhoro muraihu ni ngukuhe niki kiratuma ujitie